no process ni process ibatara mundu uramandiria nayo no eta kindu gigwitwo passport ketwatiri hau ndakoro ngitariria mwirori wakwa ati passport ni ya kuribikio ngerero ari amwe na maundu mangi ma birth certificate na ID no passport ikonekana ikihutia ndu kuna tiri ndenda guthii nja ya bũrũri passport ndĩraigĩthĩtie ngiri 4 rĩu nĩ yakinya mũigana wa ciringi 7,500 ucoke gũthiĩ atĩa yes rĩu rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ rĩu gũkĩrĩ andũ arĩa membungĩra nĩo maratua matua maya yes no nĩ wega mũndũ akinya naguo good matarĩ na mũcara wa milioni to naguo yes kwĩ mũndũ ngiri icio rauga mũgwanja no mũndũ tarĩ mbeca nini mũno no nĩ mbeca nyingĩ mũno he mũndũ ũranjia mũtũrĩre andũ aingĩ andũ arĩa marathiĩ na nja matirathiĩ na nja nĩ tondũ gũkũ nĩ kwagĩru mũno na twarie ma ona rĩu thirikari nĩ kinyĩte handũ nginya nayo yethage mawĩra korwo gũkũ kwĩ mawĩra matingĩrethera andũ mawĩra na nja ũguo akorwo nĩ ũrenda gũteithia mũndũ mũteithie no nĩ kwanja kũmũkĩra kĩrĩa kũmarekereria atĩ ngiri 7,500 na nĩ mwana ũrarĩkirie form 4 mbeca icio ndarĩ ũguo he kĩndũ tũtararora gũkorwo atĩ nĩ ũranyitana na maũndũ marĩa mena mũndũ wa kawaida harĩa thĩ ũcio twĩtaga Wanjikũ ũcio tũragio ũhoro wake andũ aingĩ arĩa me harĩa igũrũ arĩa matuaga matua the policy makers matirĩ hamwe na Wanjikũ e wiki nao me kũndũ kũrĩa igũrũ in the Ivory Towers nĩ matiganire mũndũ agĩthurwo aingĩra gĩtĩ rĩu nĩ arĩkĩrwo nĩ Wanjikũ he kĩndũ wa gwĩta very crucial atĩ nĩ wikaraga na mũndũ thĩ ũkamwĩra kũringana na gĩthomo kĩrĩa wĩna kĩo ũguo no ngĩka wĩra mũna kũringana na ũrĩa ndĩrakuona we no ũthi bũrũri mũna ta tũtarĩrie ũrĩa kana nĩkĩ some of the key things iria ũkoragwo ũkĩrora mbere ya gũikara thĩ na mũndũ kana mbere ya gũtũma mũndũ nja andũ aingĩ nĩ meriragĩria rĩngĩ ta rĩu andũ aingĩ magĩũka kana niĩ magĩũka kũngora rĩ he mabũrũri marĩa makoragwo mena meciria-inĩ mao andũ aingĩ nĩ ũkũigua makĩaria ũhoro wa Amerika no rĩngĩ nĩ wagĩrĩire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ chances ciake cia kũheo visa ya gũthiĩ Amerika rĩ cihana atĩa tondũ nĩ ũkorwo the probability nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ ũguo na ningĩ kũu nĩ maroraga mũno ũhoro wa kana wanathiĩ mabũrũri mangĩ Amerika o ũrĩa tũmoĩ ndũĩ makĩrĩ the super powers ũguo ndũngĩkorwo atĩ thabarĩ ya mbere we gũthiĩ nja ya bũrũri ũkwambĩrĩra Amerika mũndũ ũcio arĩkia kuona atĩ passport yaku ĩronania ndũrĩ kũndũ ũrĩ wathiĩ rĩ ona ũngĩmũhe karũgano karĩa ũkũmũhe kanene harĩa rĩ ĩrĩa nĩ yambire ya mwĩra we ndũrĩ wa kũndũ kũngĩ na ũgacoka tũkona atĩ no ũthiĩ no ũcoke atĩ angĩkorwo ĩyo nĩ barrier tũmĩtaga travel history ũguo kaba wambĩrĩirie na mabũrũri mangĩ marĩa mangĩkorwo me mahũthahũthũ ũtegũkinya hau no rĩu rĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota gũkwĩra ũguo tondũ agĩkorwo ũkĩra uga Amerika na niĩ nĩ ũkũndigagĩra kanyamũ kanini rĩ rĩu no gwĩkĩra process iyo no nĩ njagĩrĩirwo kũguide ngakwĩra atĩ tirauthi probability ĩthĩ no ngwĩre gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ tondũ mabũrũri nĩ maingĩ ona mataroria andũ mũno ona mabũrũri mangĩ nĩ visa free nona wambe ũkorwo wĩ mũndũ ũtũraverĩte na kũrĩa ũngĩthiĩ wone njĩra na ihenya kwĩ mabũrũri matwamũkagĩra na ihenya kwĩ matatwamũkagĩra na ihenya nĩkĩ kana nĩkĩ tũngiuga atĩ nĩkĩo kĩlindĩte mabũrũri mamwe magakorwo me visa free nĩ twari ũhoro wĩgiĩ mabũrũri na marĩa me Afrika mabũrũri marĩa me Afrika na marĩa tũngiuga nĩ visa free partnership itũ ihana atĩa kana kũringana na partnership ya andũ arĩa maroma Kenya gũthiĩ mabũrũri macio mangĩ ihana atĩa kwĩ mabũrũri ingĩtua kuga tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ta rĩu mabũrũri mangĩ ta maya ma Arab countries kũndũ ta Qatar nĩ ũkoraga Akenya manathiĩ Saudi Arabia Akenya magathiĩ na ũingĩ mũno na tũkamũkĩrwo mũno no baadaye ũgakora he kaũndũ gathire gakĩhĩtana hihi ũrĩa andũ aitũ mathire makĩbehave mabũrũri macio ti othe no amwe ao nĩ wiguaga rĩtwa andũ matũgwetaga gũkũ makauga keboi wathire bũrũri ũrĩa no ũgĩthiĩ ũkĩhana ta we wĩra watho moko-inĩ na niĩ ngũkwĩra maũndũ mamwe rĩngĩ ta rĩu tuonaga magĩkĩka gũkũ mabũrũri mangĩ nĩ strict ũngĩthiĩ une watho wao rĩ matirĩ na rumu ingĩ magũkũhe tondũ kwao marũmagĩrĩra watho rĩu ũngĩtwara behavior ya Kenya kũu nĩ gũkora nao rũciũ nĩ mekuga na andũ fulani matigacoka gũkũ ta rĩu Nigeria nĩ mabũrũri maingĩ mũno matangĩthiĩ Nigerians for that matter tondũ nao nĩ mathire kuo na magĩtwara ũkora wao mũingĩ mũno na bũrũri ũrĩa ũkĩona andũ aya gũka gũkũ nĩ hathara na makĩmarega koguo magĩkĩrwo baria rĩu ona ithuĩ nĩ ũgũkora ta rĩu Uganda nĩ iratwara andũ aingĩ Qatar gũkĩra arĩa Kenya iratwara nĩ twari ũhoro wĩgiĩ Arab countries na Akenya aingĩ nĩkĩ gĩtũmaga mende gũthiĩ Arab countries nĩ tondũ for one ihinda rĩao rĩa kuona visa na gũthiĩ nĩ ikuhĩ ti ũrĩa ũngĩaria ũhoro wa bũrũri ta Canada kana mabũrũri mangĩ ta America nĩ ikuhĩ nĩ ũkũhota kuona visa ona ihenya
no thiĩ mawĩra mekwo hau ha mawĩra mũno tondũ ndigũkiuga atĩ nĩ gũkĩmacambia no mwarabu mawĩra mamwe ndarutaga nĩ anjagia biacara no gũtirĩ mwarabu ũkona akĩruta wĩra hau tondũ nao mbeca menacio ũguo maũndũ mothe nĩ kwandĩkana na kaingĩ mandĩkaga migrants na niĩ nĩ ngeragia kwĩra andũ tũtiandĩkagwo kũrĩa atĩ tondũ tũrĩ ega mũno nĩ ma tũrĩ aruti a wĩra Kenya we are hard working no ningĩ ona mĩcara ĩyo tuonaga na tũkona ĩ mĩega rĩ kũringana na bũrũri ũcio rĩ nĩ mĩnini na tondũ ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũringana na economy ya bũrũri witũ ũrĩa ĩhana rĩ matwamũkagĩra haya haha twakinya ũhoro wĩgiĩ Arab countries twanona in some cases a Kenya mathiĩte kũu na mbica igacoka kumũka atĩ mũkenya ũcio nĩ maragerera mahinda maritũ mũno. How do you face that? That one depends on no wagũtũmire ũkinye kũu no wagũtaraga nĩguo ũkinye kũu na wakinya kũu rĩ we behavior atĩa tarĩu no nyende ũmũthĩ ũyũ we ũthiĩ bũrũri fulani nĩ njagĩrĩire gũkwĩra mawathi kũruta wĩra ũrĩkũ ngwĩre ndũrĩikaraga ta hau ũraikara wohe tai ũgũthiĩ kũruta wĩra kaingĩ na kaingĩ wa moko rĩu kwĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩa reke tuge tarĩu metagĩrwo mawĩra ma nyũmba ngĩkũruta gũkũ ngakũgemeria ngakwĩra house manager no ndinakwĩra atĩrĩrĩ ũgĩkinya kũrĩa no house girl otorĩa ũkoragwo gũkũ kĩrĩa ũgwĩka rĩu hihi nĩ mawĩra maingĩ magakorwo maratũmĩka macini ti moko but the truth is we watho-inĩ wa mũndũ ũtariumaga nyũmba tondũ wĩra waku nĩ wa nyũmba rĩu ũngĩkinya kũrĩa na uma na gĩthomo gĩaku na digiri yaku rĩ no kũ expect wakinya kũrĩa hihi nĩ ũgũthiĩ wone wĩra handũ wabici rĩ ũcoke ũkore wĩra ũrĩa ndagũtwara na ndigũkwĩrĩte rĩ nĩ mũkwanjia kũgucania na mũkwandĩki na ũmenye atĩrĩ mũkwandĩki rĩ nĩwe ũkũrĩhire tigiti na kila kĩndũ ũguo ndangĩkũrĩha ũguo na mbeca ciake wĩnacio we rĩu nĩkĩo wonaga angĩ makĩritũhanĩra tondũ niĩ ndigũka ũhe wĩra ũyũ na tiguo thomeire na tiguo ngwendaga rĩu nake mũndũ ũrĩa ũkũrutĩra gũkorwo ndakũkũhete ũhoro ũcio rĩu wakinya kũrĩa mũkaritũhanĩra niĩ ndikuga mũno atĩ nĩ tondũ makoragwo atĩ me inhuman tondũ kũndũ kũrĩa nĩ gũtwaragwo andũ aingĩ mũno no nĩ ũkũigua out of andũ ngiri nĩ erĩ maranegena tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio akiuma gũkũ ndaheirwo ũhoro ũrĩa wĩ wama no ndingĩkiuga atĩ ona gatagatĩ kao kũrĩ angĩ matakĩrĩ o ega no nake mũndũ ũrĩa ũgũtwarire kũrĩa nĩagĩrĩire gũgũthikĩrĩria na gũthikĩrĩria ere mũndũ ũrĩa nĩ gũgũcenjanĩria na kĩ na mũndũ ũngĩ kana ũndũ ta ũcio atĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Peter haha nĩho aratũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo trustworthiness wĩhokeku wa andũ arĩa mũraria nao wĩhokeku wa andũ arĩa dealers arĩa mũikarĩte thĩ nao tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku ndoka nĩ ũkũnjĩra kũrĩa wathiĩ wĩra wa kwandĩkwo wĩkĩraga thuti ũrĩhanaga ũndũ no wathiĩ kũrĩa ũndũ ũcio nĩ wacenjia ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku sector-inĩ ĩno ũngĩwarĩrĩria atĩa ũhokeku he Kenya nzirĩ ona nguga nĩ topic yagĩrĩire kwanjia gũthomithio kuma PP1 tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũhete thĩna mũingĩ mũno kwanjia siasa-inĩ nginya mũtũrĩre-inĩ wa kawaida atĩ andũ nĩ matuĩkire andũ matarĩ a kwaria ma we are very mean with the truth ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ deal bata tũtũmĩre kiugo gĩkĩ andũ mauga bata mũndũ aingĩre kĩ box rĩu wekĩria mũndũ ũyũ box no amũingĩria mũtũrĩre-inĩ wake nĩguo wathũkia the truth is kũrutia nginya kũrĩa igũrũ topic ya gũtuĩka honest kwĩra mũndũ ũrĩa kũrĩ kwĩ mũndũ ũngĩra gũkũ athiĩ wĩra wa nyũmba na ndarĩ na thĩna nĩoĩ na erĩ ndĩkũru no mwĩre conditions cia wĩra nĩ icio kwĩ mũndũ na ũngĩkorwo na digiri yake ũmwĩre wathiĩ gũcabu andũ hoteli auge tondũ Kenya ĩno ngũikarĩte kuna ndirĩ ũndũ ngwĩkaga rĩ na ngiri icio 70 kana 100 irarĩha no kũrĩa ndirĩ nacio rĩ reke nyambe nyanjĩrĩrie na ũrĩkũ nocio na mũndũ ũcio mwĩrĩte ma ona agĩthiĩ kũruta contract ya mĩaka 2 akũruta wega atarĩ na ũru no ũngĩkorwo ndũkũmwĩrĩte na hau nĩho thĩna ũrĩ ũngĩkorwo tondũ nĩ wagĩire nginya andũ acio mathiĩ na kũu mũkorwo mũgĩcommunicate we nĩwe wega ũrĩa gũkĩra andũ acio angĩ mena gatagatĩ ka andũ acio ũguo nĩ wagĩire gũkorwo ũkĩmũhe ũhoro wega atĩ kũrĩa ũrathiĩ gũkora maica mahana ũũ nĩ ũgũthiĩ ũkoreng'ania maũndũ mangĩkũritũhĩra ona he mũndũ wanyu wĩ handũ fulani umĩte o bũrũri ũyũ nĩ ũrahota kũmalink rĩu ũngĩkorwo atĩ wĩ mũndũ niĩ nĩ ndona kĩrĩa ndona na ndatũma mũndũ ũcio kũrĩa ũndũ ũcio wanjagia nginya ku apply nginya ũkĩmũ-apply la visa no nginya ũkorwo ũkĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa makwanjĩrĩria nginya mũico na nĩ gũtũrehe kĩũria tũranie atĩrĩrĩ trustworthiness nĩ greed ĩgũcũngĩrĩria andũ aya arĩa tũngiuga nĩ twagwo nĩ gũkorwo tũmehokeire wĩra ũyũ atĩ we wĩna kambuni yaku mũndũ ũgwĩtwo Peter niĩ nĩ ngwĩhokeire no rĩu tondũ ndũrenda tũhũthĩre kĩndũ gĩgĩtwo process yani ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa wathiĩ gũkũ hana ũũ ũgũkora kĩndũ kĩna na kĩna na kĩna tamaa ya andũ arĩa
mari sector-inĩ ĩno ketwari horo wĩgiĩ rĩrĩ ona mĩgũnda nĩ ngũmenya wega mũgũnda ũrĩa ndĩrakwenderia ti mũgũnda mwega no nĩ ũndũ wa interest na tamaa yakwa ya nyone kĩrĩa ndĩrona njehere hau kwenderia mũgũnda na nyenderie ũngĩ na nyenderie ũngĩ ũndũ ũcio nĩ ũgacoka ũrehe ngũĩ does the same happen sector-inĩ ĩno ya kĩrĩa ya travel ni mũno na nĩkĩo ndauga ũndũ ũyũ nĩ topic nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũthomithagio andũ kuma marĩ anini tondũ ũcio nĩguo thĩna ona ũrĩa ũrarĩ andũ ndikwendaga kũingĩra pati ona no nyingĩre tarĩu tũngĩrora andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ tũraria maninĩtwo nĩ kĩndũ ũhoro wa mĩgũnda mĩgũnda maguta ũgathiĩ ũgathingwo mbeca ciaku mamirioni ikorĩra na ũkarĩa thĩna kuma hau na ndũkahota gũkĩra rĩngĩ kĩndũ kĩngĩ kĩreheria andũ thĩna ona maũndũ ma kanitha kwaga kwĩrwo ma ũgoka ũkandehera ndĩmuhunjia indo ciaku ciothe na ndirakũiguĩra tha kĩu nĩ kĩũndũ serious na nĩ gĩkinyĩtie bũrũri ũyũ handũ niĩ ngĩrora na muonere wakwa gũgakorwo atĩ andũ arĩa mararuta wĩra nĩ anini mũno no andũ a kũhahama nĩ waingĩ ũguo rĩ andũ arĩa mara produce real production nĩ anini mũno no andũ arĩa marenda kũgera shortcut nĩguo magĩe indo nĩo aingĩ na kĩu nĩ kĩndũ kwanza kĩhutĩtie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na njĩra nene na tũkĩonete nginya ciaca-inĩ no andehe handũ he gwĩtĩrwo policies angĩkorwo andũ aya nĩo aingĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tũngĩambĩka which policies cia gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ kambuni ya mũndũ ũgwĩtwo Peter ĩyo nĩ legit kambuni ya mũndũ fulani ya kwendia mĩgũnda ĩyo no ndĩmĩhoke mũndũ fulani na mũtungatĩri fulani angĩnje ũcio nĩ ngũmwĩhoka policies nĩ tuonete thirikari ĩgĩkĩra policies maũndũ-inĩ matiganĩte frame-inĩ itiganĩte tũkona angĩkorwo nĩ kũndũ ta mĩgũnda nĩ merwo ũkai na kĩndũ gĩgwĩtwo organization kana one umbrella angĩkorwo nĩ NCCK ya gũkĩregulate policies iria tũngiuga nĩcio ciambĩkĩtwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ tours and travels twambie hau rĩu policies rĩ igĩthondekwo ona ithondekagwo wega mũno na nĩkĩo Kenyans makinyĩte handũ ndi ũmwe nawe ũngĩ tukaugaga atĩ watho ti kuno unagwo nĩ kũgonywo ikaga atĩa ũgonyagwo hau nĩho thĩna wambĩrĩria nĩ ndĩramenya watho ugĩte atĩa na nĩ njũĩ tondũ in fact nĩ ona njugaga mũno na ti watho kwĩ mabũrũri constitution yao nĩ kanini mũno like the US no ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wao rĩ nĩguo ũramata mũno ndirabatara gwĩkĩrwo sheria kũmenya atĩ ndiagĩrĩire gũkwenderia mũgũnda ũtarĩ mwega gũgũtwara bũrũri ngĩmenya wathi kũrĩa thĩna gũkũhe riba rũu nĩ wona gũgũtwara gũkũhenia ũkandigĩra mbeca na ndirĩ ũndũ ngwĩka kana rũciũ ũgakora ndahinga wabici na ndathiĩ ndirabatara gwĩkĩrĩrwo watho ũcio wothe na nĩkĩo njugaga nĩ tũimportaga ngari kuma Japan nĩkĩ tũkorwo twandĩkanĩire nao ũrĩ waigua mũru Kenya ũhenetio akwĩra ngari haha ĩna karema haha nĩ yumĩte rangi haha ndĩrĩ kĩna ĩgĩkinya port ũguo nĩguo ĩhana exactly ũtũmagĩra mũndũ ũcio mbeca Japan na ndũrĩ wamuona nake nĩ amĩkaga sure nĩ adelivaga Mũjapanese aikũra nĩ gũkwenderia ngari ĩno ciringi 10 rest assured icio 10 akwĩra wamũtũmĩra 10 wacemania nayo port na kũngĩgĩa na gathĩna aikaraga gĩkũ-update-aga kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ twagĩrĩire gũ-cultivate from within tondũ rĩu tũngĩkiuga nĩ gũthondeka watho mũthuri mũratarĩ tũtigũgĩthondeka watho ibuku rĩkiume haha rĩkinyio kũu ũkĩgeria kũgaidi andũ wenyewe matareyonia kĩ matareyonia njĩra watho witũ ti mũru already ona kũrĩ na mawatho no mehe na mũndũ mawatho meho na gũtirĩ mawatho already watho wĩho no kũrũmĩrĩrwo nĩho thĩna we have a constitution into it's very bulky it has a lot of issues igeragia ku address no ona ciageria gwĩkĩrwo kũrũmĩrĩrwo nginya nĩ ũrĩa ugire hau nĩ horo it is still a problem nĩ twari horo wa kĩndũ gĩtwo implementation exactly nĩ ũgũkora andũ nĩ mahĩtũkio ũndũ bunge tũheane example imwe which is real the finance act 2023 rĩu kũrĩa andũ manjĩtie ku protest already nĩo mahĩtũkirie no nĩo marera arĩmi kũrĩa matigeke atĩa wa agriculture atĩ matikarĩhe igoti ũngĩanjĩrĩirio harĩa kĩanjĩrĩria hatirĩ bata wa gwĩkĩrĩra mũndũ ũtarĩ kĩndũ igoti aciari arĩa aingĩ acio marathi kwĩrwo atĩ anga makorobia metio taxes ona marateithio nĩ ciana ciao iria ciĩ Nairobi ona makorobia macio matimũhotete kũmũhũnia no wacoka wathiĩ wamwĩra akũnengere 5% even the knowledge itself ya gũtũmĩra system ĩyo ũrenda atũmĩre nĩguo mbeca ciũke kũrĩ we it is tiresome to the person angĩ matiathomire ĩtie igoti kũrĩa rĩagĩrĩire kũrĩa rĩtagĩrĩire rĩ tigana narĩo tigana narĩo gũkũ bũrũri-inĩ
job opportunities mieke ya mawira na especially mbeũ njĩthĩ wagi wa mawira nĩguo cũngĩrĩirie aingĩ rĩu gwĩkora makiuga atĩrĩrĩ nĩ nguma nja kana reke thiĩ nja ya bũrũri ngagerie kũmatha wandũ kana gwetha wariĩ twarĩ ũhoro no tuge it's a 50-50 win but sector ĩno ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩaga mawĩra rĩ and universities nĩ yarekereria mbeũ njĩthĩ graduates each and every year hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ũhoro wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũhoro ũcio wonaga atĩa niĩ njugaga tũtikorwo twĩ genuine na njugire thĩna witũ no hau gũkorwo nĩ tũrauga hĩndĩ ĩrĩa andũ marũgama podiums mũkauga gũtirĩ mawĩra no makinya marĩa nĩguo andũ mone mawĩra rĩ makinya macio nĩ moyagwo like he kĩndũ kĩmwe njugaga here we are nĩ tũrenda andũ makiuma thukuru mone mawĩra no tũgeka maũndũ the other way around I remember it was happening one time ũkauga mũndũ ũrĩa warĩkia university rĩ aheo rũni anjie biacara mũndũ ũcio nĩ kĩoĩ if you are genuine mũndũ ũrĩa ũtũrĩte arutĩte wĩra na akinyĩtie mĩaka 50 rĩ nĩwe ongera retire tondũ agĩte ka property angĩthiĩ aheo loan against na ũcoke ũmũnengere mbeca ciake iria imwĩgie benefits ciake athiĩ akanjie biacara ũcio nĩ mũũgĩ no mũndũ ũyũ warĩkia university rĩ arutĩte wĩra kũ agĩthiĩ kwanjia wĩra ha so mbeca icio ũngĩciheana ũhe andũ mirioni ĩmwe hihi arĩa magũ succeed out of that nĩ andũ 10,000 but for the people who are already mature kuma miaka 50 guthie na iguru ungira mundu ucio you can retire now so that you employ the young people but we tondu ina handu nginyitirwo ni tuko tukiana loans to you people mundu ucio we maundu maingi muno angika niyo ni biacara ri kwangiruta profession ya akorora ni mwalimu thia kanjie thukuru but now here you tell a youth who is only 22 23 years athia kanjie biacara who does he know about business ugo let us be genuine tukiuga ati andu matiri mawira ri on the other hand making our appointments itondo mawira ni mawira you cannot be recycling the same people mundu arutirie kuruta wira ena miaka 70 na 80 no when with the youth serve when they ever serve that is why they tell them you are the leaders of tomorrow no ndio urutaga kinya tondu uthire wekira the same old hands na ciana ciao ni cia machuire no ciana ciao itionaga wira tondu ithe na miaka 8 na 7 no ndaritayaga korwo ni waruta mundu ucio hau wikire youth 10 ni ungiakorwo giteithia ona omere uri ararihagwo milioni iyo ndimuriha ciringi 1,000 they will be okay they will serve you na ni omena no rijira ikuo thaici talk of local tours twari horo wigi tours local tourism hĩndĩ ĩrĩa twari horo wigi kĩo gĩgwĩtwo local tourism nĩ twambe tũrania atĩrĩrĩ sector ya tourism bũrũri-inĩ wa Kenya out of 10 ũngĩmerankia atĩa out of 10 we are good we can talk of around 6-7 good twihando correct no thina uria wina Kenya thaici ni muhuko money. You know traveling now requires money and it's luxury gukorwo meet the basic needs the four of them food shelter clothing na basic education ya ciana tondu guthomithia ciana thiku ici call it a basic need gutiri mwana utagire guthoma ucoke hote gukinya hau he luxury ni urakora Kenyans ni marastrain muno ate mundu tua agathie December no anjirie kumisevera kuma January because besha nacio ri itironeka and this is very true people up there don't know what is happening down here they can make tours to any corner of the world themselves ona andu ayo nao megukuthi ona no mende guthie but unfortunately andu mathiite mahinyiririkite people don't have any disposable income magitumira onao gwikenia once in a while. How has that affected urocio muhutitie atia mwita andu ni tuhutitie tondu ithu no twende andu ni uria andu maratravel ri no andu marathi Masai Mara na Mount Kenya na Mombasa na Naikuru na Naivasha ri the better for me ni kio gikeno giakwa no ri wacoka warari andu ani marenda muno guthie no utamake kindu twitaga you know thabarĩ ya muthenya umwe road trip tondu yo ni wandu ingi makuhota ku afford because it's not expensive but when you talk guthie Dubai guthie ko people may want to travel but they have the money wajitie na passport yo yongererwo mbeca because you must have one to travel mundu gwitu control of budget no rikeita Nyakango nerekeririe horo kiuga ati thirikari irahuthiria mwena wa
7.5 billion mĩeri ĩtatũ ona thengia notice gũkũreheanĩtwo on traveling only hau nĩ ndetĩkania nayo kiuga atĩ andũ arĩa me harĩa matiramenya pinch ĩrĩa ina andũ arĩa me hakĩenda tondũ angĩkorwo no mahũthĩre mũigana wa birioni 7 that's a lot of money icio nĩ mbia nyingĩ mũno na makĩria ti kĩndũ kĩngĩ traveling Ũhoro ũcio nĩ ũmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page-inĩ ya mũgwanja. Yes, sorry. Ona kaba mangĩtwĩrĩte maragĩthiaga tua tondũ sometimes tutuga benchmarking na nĩkĩo kĩratũmĩrwo ũru mũno as we speak. Yes. Tondũ every information is available and I can tell you. I don't need to go to China to know what is happening in China. Internet is here. Ndikubatara gũthiĩ kuga atĩ nĩ mweri mũgima atĩ ndathi korora how a machine is working while I can get all the information here. Rĩu kĩrĩa tũreka it is misuse of public money. Mũndũ agathiĩ tondũ mbeca ciĩho na nĩwe wĩ hau and you want your people to know that you travel but in the real sense korwo nĩ twendete bũrũri ũyũ maundu mangĩ ta maya tutingireka haya tucoke hau horo igie local travels ciikagwo atĩa na how do you go about them? Local travel is it about ni wĩra ndinaguo munene ku organize andũ tour. Correct. Nĩ njagĩrĩire kũmenya akorwo nĩ wathiĩ Masai Mara nĩkĩ kana nĩ sites irĩkũ on the way wakinya wĩ kũu thĩinĩ nĩ hoteli irĩkũ cikwo andũ arĩa ndĩnao mangĩkorwo me kĩrathi kĩrĩkũ kĩa hoteli. You know, ni ngakuhe information tondu we no ukorwo ndui no ni hotete go travel ku guothe ngono ria gutari uguo ni woka ni ngukwira we na budget yaku no hotire guthia handu fulani handu hagutinda ugithie Masai Mara ni kuraihu handu hagutinda ugithie Mombasa go to Naivasha with your budget tondu hoteli ya cikwo ni level eno marihi ni maya you know things like those ones good no ri ngikoro ndirama advice ni urikoraga mundu ni aruta wira muingi athie Mombasa no athire na acoke hwaini na ndari kindu gukorwo na tondu mbeca ciake nĩ ithirire so guide andu nĩ tori horo igirire sector-inĩ ũguo ũkugĩte ya ũgendi na kĩ na the whole tourism sector nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo seasons ũrĩa fluctuates hĩndĩ ĩrĩa tori horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo peak season twanaigua mũndũ ona ta mũnini wa president arĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ agakiuga atĩ gũkinyĩria rĩu kana gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ hoteli nĩ ibũkĩtwo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ũhoro wĩgiĩ peak season kũrĩ inyuĩ ũhoro ũcio ũkorwo hana atĩa? Peak season rĩ kaingĩ ti na ithuĩ nĩ athũngũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ winter. Good. They want now to travel here tondũ gũkũ nĩ warm. This is within the tropics. Ithuĩ ona twagĩrĩire twĩke atĩrĩrĩ to travel that time o mataroka because it will cheaper for us. The low season is the best for Kenyans. Tiga go travel we mu Kenya hindi uramenya ati ni high season hoteli ciothe ni buke tondu we no uthire kuranja because you cannot afford. So the best season for local tourism majority ukira andu makota ku afford even those high seasons but for majority of Kenyans it is that low season na no tondu indo no icio iria guthia kuona aikoba interest yaku ndiuma guthi kuona thungu the best time is when hotels are not expensive you know traveling that is a transport ndiri iguru tondu matire na andu. But if you are that low person that we are talking about, the best time to travel is the hidio ya low season. That is where you belong. The high season is for those who are able. Na makirio kuvururi uyu. But the majority of the people aria marenda ku guide na gutwarwo thabathi ta cia thikũ nyingĩ ni andu acio matehotete muno no ni marenda guikara maisha complete ta andu aria angi tondu rima muthungu ndagĩire akaumaga mũrimo agoka gũkũ o Masai Mara no uyu ngiurio ona ndungimenya bara ya guthii Masai Mara ikoragwo egereire ku. It's not the best thing na nikio tu encourageaga local tourism na tuka advise andu aitu accordingly na nitwaragia na mahoteli ndio gutari na maundu maingĩ magwithirie bei andu a transport ya land cruiser na ngari iria ingĩ magwithirie bei andu mahote guthiuruka bururi wao tondu ni iteithagĩrĩria kunina muno stress especially ihinda ta rĩrĩ iritũ. Aya tatwanĩri horo igĩrĩ guthiuruka na kunina stress tutanaingĩra horo igĩ international nini na stress ndio rathi ukerorera njogu kuria Masai Mara you know ukerorera miruthi ikihita ukerorera you know you feel relaxed na ni ma kwiragwo much work without play mix jakadal boy ugwo horo wa relax it is part of us. If you can make to have a good trip once per year you are good to go. Ugikihota maita meriri the better. No ugikorwo ati uriguaga athungu ni mokire Kenya we ona ndagika ĩmwe ya ku interact nao na arika hoteli fulani macamanitie nduona gari ni we iguaga ori othi uguo it's a way of trying to hype
you know, you feel you belong. Tura ni tirire. Turi hau hegi kindu gigwitwo local travels na local tours. Nĩ kũrĩ na system ikoragwo yambĩkĩtwo atĩ niĩ ndĩ ta Mũkenya ndahũthĩra gĩbandĩ gĩakwa nĩguo access Masai Mara na ndĩhe at a certain price. I am a Kenyan. This ũndũ ũyũ wĩ Kenya. Ndathiĩ kũndũ fulani angĩkorwo nĩ game park tuge atĩrĩrĩ ndenda kũingĩra ndĩna gĩbandĩ am Kenyan. Na koguo ndingĩrĩha mbeca ta iria mũthũngũ angĩrĩha kana mũndũ foreigner angĩrĩha. Nĩ kũrĩ policies ta icio tondũ he mũndũ ũkiugaga angĩkĩmenya ũmũthĩ sade no magĩkĩambia policies are there. But to be honest, what rĩu thaa ici irathi kĩambataga na nĩnjũĩ nĩ ikwambatari. Nĩ twagire twĩyũrie mĩhuko ya Kenya tondũ toguo nĩ tuongerera passport toguo nĩ tuongerera mĩhuko yao rĩ nĩkĩ tuongereire. You know, twagwĩtia ũhoro ũcio rĩu ũracoka harĩa twagwĩtia tondũ rĩu rĩ no uge mũthũngũ arĩhe 20,000 although tio igĩchanjagwo. Let's talk like of Giraffe Center here. No uga mũthũngũ arĩhe 1,500, Mũkenya arĩhe 400. Yes. Ũngiuga mũthũngũ arĩhe 5,000, he would still afford. Correct. Kulingana na mbeca ciao ri as converted to Kenya shillings ri ona ti kindu, that is pocket change. So to them it's not much. Ukiuga Mũkenya ciake ciuke 2,500, still mũthũngũ ciake irio iguru 2 times. No Mũkenya ni afford 2,500. So we must think of our income. Correct. Na tutige kurora income ya the elites. Yes. Nitwicirie because those are very few. Majority mena guku thi. So who would afford guthie na ciana ciake igire na mutumia wake andwana mathie Giraffe Center marihe 2,500 that is 10,000. Yes. They cannot afford. Correct. Muthungu ona gutiri kindu kingimugiria igire ona ungiuga ni 20,000 converted in their dollar into Kenya shillings, it's little money. They will maguthie guothe na matikomaka. Good. But Mũkenya no nginya urore our income tondu bururi uyu ni witu ni go afford guthi kuria Masai Mara 3,000 kuingi go afford kuria Masai Mara 5,000. They cannot afford. So income witu ri how is it? That is what we talk of per capita. The per capita income. Tiga gwikira prices no go wikire because you are comparing to somebody who has all them. No affordability. Can these people afford? Let's talk of the turnover. Hado hakovi Masai Mara visitwo ni andu 1,000 mweri mugima. Reke visitwo ni 10,000 marihe mbeca nini. Correct. The turnover there you still achieve what you could have achieved in terms of total amount received, but many people have visited. Yes. And it's a profit. Yes. As well. International tours. Hede togo tohoro international tours and as an agency na mundu diraga no horo yori. How do we start? Twabagia ha. International tours is just like the local one, but you got now you've moved to another level. Mundu shine kufatara passport, kufatara visa wa furuli ushio kufatara, you know. Yes. But now that one goes to another class. Tondu ti andu othe ugira ati wina tu urathie Dubai marihe 150,000 mahote ku afford. Yes. Or even Zanzibar here, which is not very far, you tell them it is 50,000. You kurado ni mararemererwo. But there are those who make it even if it is once in 10 years, and we still consider them. Good. Na ugakimabangira and you make sure wabanga kindu mundu ucio ni akuona value kumana na mbeca icio ciake katia ariha, because for some it might be even once in their lifetime. So make sure they also enjoy. So that is what you do. You need to have passion for whatever it is that you are doing. Okay, make sure you deliver value to the person. And that is what matters most. Ohoro wigi international tours na andu aria megugithie nja ya bururi ni turire ni mikaraga thina mundu ukamwira ati kuringana na uria ndirakuona precisely thie kundu kuna no wiki undu muna na ni uguteithika. Ni kukona kindu gitagwo achievements cia mundu muturire na mundu ni akoragwo akirahira as a company. Mundu koretwo wi hari at the helm of a company. Ni ruano thutha ukona some of the greatest achievements iria wa there. What can you say about them? Na reke tuge kundu guothe wathire Kenyans, for one, discipline is paramount. Yes, discipline is paramount because that is what matters most. Wathi wathondekaritwo kou mwathi mwaruta wira mwega ni bururi ucio ni ukuhota ku accept andu ange kuma bururi wanu mungithie muthukie noguo urigwa gakirwo na but make sure you don't bring a Kenyan. Riu ritwa ria Kenya ni rithukaga no mundu wothe uthiaga taru reke tuge uthiite bururi ta Canada. Canada they are very strict with their taxes. Mbeca ni tuku make sure ni warihwo no nawe igoti ritu uturihe kiria mekaga o matikire magoti macio ithu makenya wa Kenya tumagayanagio gakora he pay slip yaku ni ratinio indo ta 10 o matinagia once
their tax is 30%, is 20%, something like that. Yes. Oguo you know what to give at the end of the month, but they are very strict na maundu ta mau. Na kiu ni kindu kingituma ucokio ungithie kuria macoke ma realize you don't pay taxes. You would come back here. But of course their taxes cithiaga na uria income nayo yao ikite atia tutingimirigithania na guku. They may ask for 30% because they are paying their salaries are 20 times whatever salaries ya guku gitu, isn't it? But they ask for that percentage. Here we cannot ask for the same percentage na tumeshara tu ni tunini because you end up taxing mtu kila kitu abaki hakuna kitu amebaki nayo. So mathafu maciore that is what I usually say in Kenya. Leaders aria tukubatara aingi ni gukiuga theri ni andu megie economists tondu guku ni economy turabatara gukuria. It is not about we are not at war. Na tutikoragwo nayo. We need economic stability. Yes. If we get that uyu bururi ni ukinyite hari urenda na gutire mundu ungitinda akiinaga thina na andu matingithia kuhenio na guku tondu nao akorwo ni ta ciana ni wahotire guthomithia ciana tondu ni wari na mbeca. Utaru haria turorire tungicoka haria twari kahinda kau kangi ati urakora illiteracy level ni rakinya nginya 30-20% tuko tu handu horu muno. Tugetirire ni mwakitaga ugo tugire mwita andu megwito intermediaries. Yeah. Certain country and Kenya, Dubai and Kenya, Saudi and Kenya. Hindi ria murakti kana mukoro mhau intermediaries and as a company. Gutiagaga challenges iria mugeragira. Na one of the challenges ni haria tugire horo yikindu gigwitwo trustworthiness. Kana andu gukorwo mamwihokete makauga atiriri ithu ni twihokete kambuni fulani twariria mundu fulani ni gukorwo agituigwa na ni egutu direct uria kuri. When we talk of challenges, tutanacoka kuingira riu horo in deeper uria riu we wikaga wikapita. Some of the major challenges iria ukiuga ati tugeragira ni tuge guti kundukaga challenges cia tondu ona mundu ikwa drive atia no gukoragwo na hiccups. What are some of the major challenges tugiuga? The major challenge to ni onene muno in this industry, let's call it industry, ni that trustworthiness as you have put it. Wakora kuri andu mokaga temporarily, you hype people, you take their money, then we go. We have so many examples. Wakora mundu ucio ni athie ni atigira families nyingi muno thina. Taru aciari aingi ni aciari aingi muno marenda ciana ciao ona ringi ciarikia form 4 and I usually advise uria tuyagira ciana ibandiri ngatucioere passport to ni kumagira kaundu na kuja mwana ucio kunyitiriire passport agateka advantage ya chance yo agathie na agateithika. No tungianjia kuma haria kianjiriria passport na guthio guo sometimes it takes time ugakora an opportunities lost. But the problem the area nene muno riu tungiuga give people the right advice. Teke mundu umwire ati wakinya kuu ni ugukorona nona wakinya bururi wa ithiramu matikaraga uguo inywe mungikara no nginya ufuate twatho tungi tunini na tuingi muno. Taru andaingira maruta wira sector ya kindu ta hoteli muikaraga ta aruto like you wear uniforms, like food in cafeteria or thora tuikaraga tu secondary. Mundu ucio angithia ara expect a lot of freedom gucererwo akorwo ni kuria uikaraga akorwo mundu aragucera it's up to 11 then they have to leave. Othora tungithie kundu ta thibitari wiragwo murwaru muonaga from this time they have so many rules ukubatara ufuatane nacio niguo riu no nginya umenye ati wakinya ku freedom ile wakorwo nayo guku you can go anywhere anytime. It is not there are a lot of restrictions. Riu koguo we no nginya ukorwo kidrive ni kindu kimwe mbeca iria uramake after those 2 years come back to your country and have your freedom. Uguo hindi yo wikuri itikirana na watho ucio hindi invest guku ati wacoka guku ri maica macio wiriragiria gugaikara after maybe 10 or so years ni ukama hota because of the investment you made here tondu kundu kuri ati gwa guturu tondu ngitura kundu maica maku mothe uraikara tawi thukuru we wear uniform everything is transport uraneoga kadio bathire ra gukua strictly akorwo ngumaga hana nguthia town no nginya ngari yo drop town na njoke ithaa fulani iyo ni yao na niyo marariha gorwo akorwo ni Kencom gucokete majoe madehe guku and work you have to akorwo ni mathaa 10 majority of them work from 10
mushara ucio mwe it's not 8 hours Yes. ni kuma mathaa 10 kwambata na iguru up to 12 Ah. but you have to accept the way things are no kiuma guku maundu macio mothe ni ngwire you know what to expect on the other side uwe ko wi mundu kiendete sherehe muno ri that is the wrong place Good. for you. Tukutana igiro horo wa your company and what you do. Ni turi na kindu gitagwo andu aria mekagwo ku deporting. Yes. Uho no tunyitithanie na riri no waga ku abide na mitaratara iria yandikitwo kuria then you have to be deported. How do you handle such cases? Kana mashida ta macio muko mahandle? No, those cases are there. Magire makoragwo maumite na mundu ucio uguteithirie guthie ku tono tugire kumuguteithia kana we mwenyewe tondu kuri andu makoragwo matahite andu information the way it's supposed to be. Wakora ringi mundu ni athia shuka somewhere in Ontario in Canada no ndoya guthiaga ku tondu ndauma na the right information. Unakorwo no airport ino ituri would you allow somebody to come to Nairobi here and this person is telling you I don't know where I'm going tondu ndauma na information? The best thing would be or ario airport yo mwire ya ndege area go back to your country tondu ru gukuri where will you start from? Wauga woka wita visitor ndui wathie ku because a visitor no nginya if you are tourist you should know ni ndirathi hoteli fulani from there ni goyo ni cab idwale to a certain place which I feel that is the first place I was going to and such like uguo andu makiuma uko ni magire gukome very well prepared mundu ucio umu prepare wega tondu athi kundu kugeni niguo mundu ucio ndagathie aluzi nginya mbeca ciake cia air ticket ni tondu wa mahitia maku and you had all the time very very important. Kwa mahitia mangĩ namo makoragwo ni ma mundu mwenyewe kuri andu makinyaga kuria magatua ni ogi no makariganirwo atiringi ti ta Kenya uri unginyitwo handu uge ndina ngiri ha kana matano kana ka bribe urekererio kuria akorwo ni watho ni watho uguo mangicoka mamenyewe ona ndwagire gukorwo wi guku ona visa yaku ni ya expire gutire kundu urigera no wituire muguruki ukirogota maratathi kundu makurigo magutwara ku but if you have a passport and they know where you came from ucokio no uri cokio tondu kuri andu matakondunaga mitugo ingi ithuĩ tu tukondunaga guku toguo wakora koguo aiko mundu ni aramenya wega kiria gia gutwara kuria ruta wira na njira iria yagiriire no menye ti kwanyu warikia ni wacoka muci twari horo riu your company and what you do in guciria uhoro ucio ngiutua kuheana no nduheana na njira huthu what I do mainly what I concentrate on ni guteithia andu kuona passports na kuona visa. That is one. Correct. And I always advertise anybody who I always advise anybody who comes to me that wabe ugie visa before wicirie maundu macio mangi ukwenda gwika atiari handu haria haritu muno ni kugia visa tondu visa nduheagwo ya muthenya umwe like a place like Canada ukuheo visa ya miaka a whole 10 years I can't hit the passport. So you have a lot of time to think about it. Umenye ati nie ngiuma guku ni ndiramenya nguthie kundu fulani na nguthi gwikona nona na visa ni uguthie kuo no coke guku na wi nayo it is valid until those 10 years are over. So no ni na miaka iri guku tari wathie kundu nobody will come and take it from you. Ni yaku then kuma hau riu coke ubange uguo ni facilitation ya kugia visa to me that is very important. Right documentation. Correct. We make sure we do everything right. We know what every embassy requires to do shit like o embassy o fururi ni uri maundu maria wendaga. I make sure you have all those things whether kundu ku uragaria guthie kana ni gukwagirire kana gutikwagirire. Correct. I advise you on all that. That is what all my consultancy is all about. Wonderful. Kuma ujoke turane riu nituthie ihi ukwendaga atia unjire ihi ni ngwendaga kuria andu aitu kuria gwiki ni ngwendaga athie nyambe njikare kuomenya bururi ucio wega ngicoka gwiciria kana no nyone undu ingika bururi uriku bururi ucio na he maheni mangi mokaga na ti mega tondu ni meragwo uguo na mundu ni muiga ringi ndungiona guku akaigua ta wa muhenyeria ni ndirakigua ati andu mathia kuria ati aka Canadians matingithomithia ciana ciao kana andu a US mucoke mutuike ati nyuri ya kuruta wira ku ati tondu wathoma udagitari Kenya you are surgeon uge ati ku it's very hard, it's not easy. You have to show them that there is something extra you have done that they have not trained their people to do. Yes, that's powerful. It's not easy. Like tutige kuya gutarika undu kanini we thiuke na mbeca thiuke na ngiri magana meri kuma hau gutware no thie wili muno why you went there or not reported no ikore urahata bara
kabo kiuma guku ri ukorwo ni ndathi gutuika mundu wa security na ndirugamaga giti toria nyonaga guku barugamite but you are already aware no weka mathabu maku auga atiriri nyuma Kenya na guku ndikuonete wira I was earning zero na ndakinya kuria ni ngwa 300,000 na maybe ni hetwo gwa gukoma na ni hetwo irio because majority of those people they get food, transport and accommodation. Uguo mbeca ici ciakwa 300,000 ri no hote gucave 100,000 wicirire ta mu Kenya ri ungihota gwikira gacako yaku 200,000 ri no wibere tawe no itikire wira with its challenges toni uramenya ura compare na situation yuri ya uma. Correct. So that is how things are. You need to advise. Let me say the thing is advertising. I mean advising people the right way. Nikureke turarikia no githiri mundu gwito Daniel Jogu, mundu gwito Pastor Timothy Gachau, mundu gwito Honorable Dennis Degwa, muthuri gwito wa Cosmos akiri kuria mwena wa Embu agakiuga ndereti ni njaga muno na agakiuga ngugeithie muno. Mundu ugienda gukuona mundu wakurora rucini ruru na ni ugatiriri no nyende kwanira mundu gwito Peter Kimari ingimukinyira atia? Ni no hote kunginyira wabici yakwa ihari handu etagwo Mountain Mall, Thika Road. That is opposite Garden City. Correct. Kana hakuhi na Roosters. Andu aingi mamio stage ya Roosters. My number ni 0722 962296. Joke iri unginyita nayo o handu hothe ingikorwo ti 0722 962296. Ukatwambe twaranirie tumenye turanyitana turute wira uriku tucoke twanjiririe hau no tutamenyanite no toy maundu uria mathiaga ati we urauga ucio mundu ni uranjitia mbeca nini no ndu aragwitia mbeca nini niki kana aragwitia nyingi niki na no ko ringi na guku apply ni wega kumenyana. So my office is open. Mundu get advice on that one. I give it for free. Thank you. Thank you muno mundu gwitwo Mr. Peter Niundo wa direct you. I think ni tuli gwita haha ringi ndi tayari muno tuthina mbena kwa tondu andu itu especially andu aria maragia ruthiomi ruru nio mahutitio na njira nene ruthiomi ruru andu aria twaragia ungithie kuria kana ungithie kiwanja-ini kia ndege ni ugucemania na aingi muno makiuma na ni njui gicunji kinene gitikoragwo na that kind of information ati wathie gwika atia na urikaraga atia na kuhana atia na ugacoka ugakora mundu ucio nginya nderito atiriri ku wathie ni kuri mawatho na mitaratara niguo no nyita koguo thie ku umenye wathie kuruta wira no ndugutura ku ni uricoka na mucii koguo ni wathie kuria ri kiria kinini wona ri ukana kio mucii na riu guko ni kugia na freedom iri ukwenda kiu nikio gigatuma wamba baterevwe wengi. Wonderful. Thank you muno mundu gwitwo Peter Niundo wa ndereti na atakiri ngajiri ho ni hau ni ho gukongikira gaturumo ndereti itu ya muthenya wa umuthi getho cia mwanya yari othe makinyaniria na makiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni twacokereria na makiria tabarira-ini itu ino ya Igaguriro na mahinda mothe ni nawe twacemania na unjete Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngiteka thengi muno mundu gwitwo Mwangi wa Murugi ndakorwo ngiona ndumiriri yaku tukiuga atia wona Ngai agitukinyaniria muthenya wa rucio na agitwitikiria ni tucemanie nawe haha ngithi na mbere na ukumenyithia maundu maya na mahake matia maria mathiete riu na mbere na gukorwo makihanika andikitwo mohoro ni marikitie kwambika hema kaunti ciothe 47 koguo ugitikire guthira mitambo ni amutabarira cia muthingi no iguthie na mbere na gukina njira iria yagiriire gwata mohoro maitu maria ngwiraga ni mathuthuria na makuhokeka na hatakiri ngajiho ni thua cio no turatamba ndereti ta ici guku no kuo tu ungiciona tukiuga atia gatho cia mwanya ni ari othe makinyaniria mutamburuko uyu kwanjiriria mundu gwitwo producer wakwa no ri wikaine ta Maina wa Mucwe Mwangi Perisa kiuma director wakwa mundu gwitwo Aizo kiuma thutha wa kindu gitagwo graphics na kimundu gwitwo Desmond akiuma muhuri wakwa wa mbica na hau ni ho guko gikira gaturumo kaire tuge gwitwo Bill hanya guthie kuria ngenda-ini cia ukinyaniria ro hamwe na team ya transmission nginyanagia muthenya wa rucio Ngai wa moya ko tidie na kurathime na gwike wega na kirathime wira wa moko maku mahinda mothe ni nawe twacemania na unjete Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngiteka. Shalom, shalom, shalom. Have a blessed day. Thank you, sir. Thank you.